Kĩgĩna kĩa mirioni 200 nĩkĩo kĩagairwo waki wa bara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi-inĩ, waki ũrĩa watanyĩtwo kũninĩra aikari mathĩna ma mĩthiĩre kwa ihinda iraya, ĩkĩnyitithania matũra matiganĩte na bara nene ya Thika Super Highway. Aikari a mwena ũyũ na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte waki wayo ndwakinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa gwabangĩtwo, amu mwene kandarathi arutire wĩra ũtarĩ mwega, aikari makĩmũkĩrĩra nĩ kwaga gwaka mĩtaro ya gũte maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathanjĩ maya kwambia kũrirũka. Ĩno nĩ tũkũhanda marigũ tondũ wa rĩrĩ, ĩno nĩ ciwa ĩ haha, rora ĩno nĩ ciwa, maya nĩ maĩ maraumĩra bara, ĩno bara ĩhana mũgũnda, koguo ona tũngĩhanda ndũma harĩa nĩ tũkũgetha. Nĩ gũkoretwo andũ makuĩrĩire bara ĩno magũthĩtwo nĩ ngari makĩgeria kũũrĩra marima, drainage yayo ti njega, na rĩrĩa tũratetire mũno marambĩrĩria kũmĩcokia handiko harĩa twarĩ. Ithuĩ ta aikari a gĩikaro gĩkĩ kana ta aikari a gũkũ Theta tũrauga nĩ wega tũke tũmere tũtingĩcokio handiko-inĩ, tũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo rami. Marĩ na marakara maingĩ, aikari marũrũnganĩte makĩenda mwene kandarathi ũcio erwo makinya ma kĩwatho, o ũndũ ũmwe na gũthing'ĩrĩrio gũcokera waki wa barabara ĩno. Ndũngĩiganania barabara ĩno na ĩrĩa ĩrakirwo kuma haha Kairũ kwambata. Ĩno bara yakirwo na moko na andũ na moko, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ tax ĩtaiganire nĩgetha barabara yakwo ũrĩa yagĩrĩire ĩ kana nĩ atĩa? Maugĩte mĩthiĩre yao ĩkoretwo ĩrĩ ya mathĩna, makĩũria thirikari ya Kiambu kũingĩrĩra nĩguo kũmakũra thĩna-inĩ wa ndoro na mĩtino makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Koguo rĩu ithuĩ ta aikari a gũkũ nĩ tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ tũkĩrĩhaga igoti rĩgathiĩ kũ? Angĩkorwo rĩtigũtũthondekera mabarabara ta maya marĩa marĩ na rami, rĩu merekeire gũtũcokia tĩri-inĩ na handiko-inĩ. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩokĩrĩire thirikari ya Kiambu akiuga nĩ ĩregete kũrĩha mwene kandarathi ũcio ciringi mirioni 64, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũtĩmĩra igoti-inĩ. Mena thirĩ wa mirioni 64 iria tũroria mũndũ ũcio arĩhwo nĩgetha tũhote gwĩkĩra mbeca kana kũhe bara ĩyo allocation ĩngĩ ĩhote kũheo contractor ũngĩ oke athondeke bara ĩyo wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ matwarana magoti-inĩ nĩ mũĩ wega project cia thirikari nĩ kũrũgama irũgamaga. Koimbũri ahoete gavana Kimani wa Matangi kũrĩha mwene kandarathi ũcio nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho, nĩguo barabara ĩno yetherwo mwene kandarathi ũngĩ na ĩthondekwo werũ. Metĩkĩre kũrĩha pending bills iria ikomete Kiambu, andũ arĩa matarĩhĩtwo marĩhwo, arĩa marutire mawĩra mĩaka mĩingĩ mĩthiru marĩhwo, nĩgetha tũhote kũhe bara ici mbeca ingĩ kana tũhote gwĩkĩra allocation ingĩ, bara ici ciheo grade ĩngĩ ihote gũthondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Matangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.